Amukira ngeithi mwireri wa Kameme TV haria hothe uranyamukira utuko wa umuthi hari tariki 7 mweri wa kanana mwaka wa 2025 riria turanyitanira thiini wa mutaburuko wa mohoro tumenye maria matinda makihanika mahinda maya timu ya bururi Harambee Stars irathie na mbere na kungethanira na timu ya bururi wa kuma kuria Angola na kwa ihinda riri mari mbaũ imwe kwa imwe na kuo guku bururi-ini mangi mahanika muthenya uria kwagia na mitino iri miuru imwe wa ndege na umwe wa ngari mwena wa Naivasha. Reke tuone mamwe maria tukuhaririirie. Maya nĩ mamwe maria tukuhaririirie thiini wa mutaburuko wa mohoro utuko wa umuthi. Andu atandatu gukua na ngiri kugurara uru thutha wa ndege nini ya gikundi kia Amref kugwira nyumba ya guikaro mwena wa Mwihoko Ruiru kaunti-ini ya Kiambu. Mwandiki mukaru ministry-ini ya kigina Dagitari Chris Kipto gukararania king'ang'a-ini na wabici ya muthurimi wa kigina kia muingi iguru rigie uramatu wa mutambo wa e-Citizen. Tukorire oragitwo auma muripe kieha kugumira aikari a itura ria Gomongo kaunti-ini ya Kirinyaga thutha wa mutumia wa ukuru wa miaka 40 kunyitwo kia hinya na gucoka kuragwo na mwiri wake ugateo mugunda-ini umwe wa mucere. Na atongoria a thothaitĩ cia kahũa kumenereria minister wa thothaitĩ Wycliffe Oparanya ni kugeria gukinyaniria mutaratara wa kuriha arĩmi a kahũa na njĩra ya imwe kwa imwe riu makihita matigwĩtĩkĩria mutaratara ucio ukinyanirio. Origi na gitio kinene mwiroreri ngakunyita ugeni ni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko ni Nyambura wa Wamusha na tukiambiriria ni ripoti ya kieha ati andu atandatu ni makuire na angi magurario uru thutha wa ndege nini ya madagitari ya gikundi kia Amref kugwira nyumba ya guikaro itura-ini ria Mwihoko Ruiru kaunti-ini ya Kiambu. Kurerikana ndege no muthemba wa Cessna XLS yuma na andwana hindi ya mutino yohanikire othe magikwira mutino-ini uyu na ngieri kuma nyumba-ini iria igwirirwo ni ndege no ona makua. Ndomereri kuma kuri murugamiriri munene wa Amref Stephen Gitau yugite ndege no ikumite kiharo-ini kia ndege kia Wilson thaa 8:17 yerekeire mwena wa Hargeisa bururi-ini wa Somalia. Mathio Ndungu ni oratwambiriria na ripoti ino ya Nikia na kimako kiria kiuma mothiini ma muingi wa itura ria Mwihoko Ruiru kaunti-ini ya Kiambu thutha wa ndege iri gukuite marigitari gikundi kia uhonokania Amref kugwa na gutiga muingi wa itura ria Mwihoko na kimako. Ndege ino iri ni ya gikundi kia Amref ikumite kiharo-ini kia ndege kia Wilson yerekeire bururi wa Somalia riria mutino yohanikire na gutiga andu atandatu makuite eri makirikana ni manathi eri marigitari umwe ni mutwarithia wa ndege no cio ngina nahota gukurikana mbere ya guthie riera-ini undu uria utigite muingi wa guku na kimako kinene. Yes, 6 dead. Yes, 2 doctors, 2 nurses. Of course, with the pilot, you can see the wreckages. The aircraft was being piloted, right? Yeah. So that's what has happened. And then 2 on the ground. You can see on the house. It landed fatally on the house. You can see serious injuries. County Commissioner wa Kiambu Henry Wafula augite andu aria magurarie ni matengerio thibitari na mihango yohonokania no irathie na mbere. We have already evacuated the seriously injured to hospital to be attended to. The ones who are injured, the ones seriously injured too. Unless we confirm otherwise. We have an adult, an old lady. We have an old lady and a lady, a house help or a relative. We have not yet established, but those two. Muingi ugite ndege no yumire riera-ini na thibidi nene na kugutha nyumba ya gukombora mbere ya kuringa thi na guthikwo ni tiri na mahiga. Even before ambulance wakuje tumeungana, tumesaidiana, tukaangalia there is no other body tumepata, but the body parts ni mingi. The body parts they are all over. Mkienda hapa nyuma mtaziona, mtapata vidole, mkono, body parts they are there. I think ni wenye lilipuka ikiwa huko juu.
ciĩga cia mĩĩrĩ ya andũ na nguo nĩ imwe cia indo iria tũhotire kuona thutha wa gwĩkinyia harĩa ndege ĩno ĩgũire, aikari makĩremwo kũhitha kĩmako kĩao kumana na mũtino ũyũ. Ndũmĩrĩri ya gĩkundi kĩa ũhonokania AMREF yugĩte ndege ĩno ĩkumĩte kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Wilson na ĩgũkuĩte andũ ana mbere ya rũkũngũ na ndogo kuoneka itũũra-inĩ rĩa Mwihoko. Because what is going around is that the military, I have Colonel Migai here, it's not a military, he can confirm, he's a Lieutenant Colonel, a very senior officer. It is not a military aircraft as being circulated in the many social media. Na mwiroreri mwende no turarumanirira na riboti iyo mwena wa Githurai mwena wa Mwihoko na ningi no turamirumirira na njira ingi amu mwandiki witu Maina Kihumo ari giikaro-ini kinene gia gikundi kia marigitari kia AMREF kuria ni kuo kana niyo ene ndege ino iria giire na mutino muthenya wa umuthi, na mbica icio ureyonera ni cia giikaro gia AMREF kuria madagitari aya kana arugamiriri AMREF guku bururi-ini matanyitwo guko makirekereria ndumiriri ya uria maundu maikarite nginyanagia na hana maheane riboti nginyaniru ndege no kurerikana kumaga guku bururi-ini na ikurire thaa 8:17 yerekeire mwena wa Hargeisa bururi-ini wa Somalia ikuite ari marigitari na nituguheo riboti yo na njira ndikadikiru. Na tugitigana na icio turore riboti ingi ya kihani ati andu 8 ni makuire na angi magurara uru mutino-ini wa barabara uria ukuruhanirie bathi ya gukua aruti wira kambuni ya Kenya Pipeline na mugithi hakuhi na mugunda wa Moridat mwena wa Naivasha kaunti-ini ya Nakuru. Andu aya 8 kurerikana ni aruti wira kambuni ya Kenya Pipeline na mekumite wira-ini makiinuka riria mutino uyu hanikire mita nini tu kuma barabara-ini nene ya Nairobi guthie Nakuru. Kurerikana ndereba wa bathi ino ya gukiraga reri atarorete na bathi ino ya guthwo ni mugithi na acoka gukururio mita 200 kurumira mutino uyu mihango barabara-ini ya Naivasha guthie Kasarani udumwe na Naivasha guthie Nakuru ni thararire maafitha a borithi udumwe na mutharaba mutune makigeria kuhonokia mioyo. Bisha sana sababu imechukua maisha ya watu ambapo walikuwa kazini, ni kutoka wametoka kwenda nyumbani na wamekuta ikifo. So kwa kina kabisa hatujajua ni nini ilitokea, lakini is like wenda break za pass zilikuwa na itirafu ndiposa ikawa hii train imeweza kushika hiyo nini saidi ya nyuma. Wenye wameumia ni wengi sana. Haswa hiyo basi is like ilikuwa imebeba watu wengi sana ambao ni wafanyakazi wa pipeline hapa Naivasha, hii kampuni ya mafuta. So wale ambao wamebebwa na ambulance ni wengi sana, ambao wameweza kutuacha nayo ukishuhudia hapa hivi vile kuko ni wengi pia. Ajali imehappen ni train na kampuni moja ya KPC ambayo ni pipeline, ni wafanyakazi walikuwa natoka kazi. Vile nimeangalia side ya driver, watu ambao wamekuwa wamekaria mkono wa dereva, hao watu kwa ukweli wamepoteza maisha, lakini watu ambao walikuwa wamekaa upande huu mwingine wengi wamekuwa ni manusura. Na tukaheana pole citu kuri aria the matigitwo ni endwa ao kana kuri aria magurarite tukamahoera Ngai amahe kuhona kwa naihenya. Na nitugucokereria mwena wa AMREF kurumirira mutino wa ndege no kwa ihinda riri turore riboti ingi, na ni ati mwandiki mukaru ministry-ini ya kigina ndagitari Chris Kipto ni akararanitie king'ang'a-ini na wabici ya muthurimi wa kigina kia muingi iguru rigie uramati wa mutambo wa eCitizen thutha wa riboti ya wabici ya muthurimi wa kigina kia muingi kuonania kura kwa mabilioni ma mbeca iria ciunganitio kugerera mutambo uyu. Riu ministry ya kigina kiuga gutire ona ndururo nemwe yurite. O Kipto ni areganite no horo ati mutambo uyu ni wa mundu kiumbe, riu akiuga thirikari ni rikitie kuigwatira indi no irahuthira mundu uria wa uthondekire kuramata nginyagia mwaka ukite. Uyu ari uhoro mugaru na riboti cia ati mwene guo ni aregire kurekereria kuri thirikari. Mwandiki witu Bataru wa Mwangi ni agwikinyitie giikaro-ini giki na atuhaririria riboti ino. Thikoni ni thutha wa wabici ya muthurimi wa kigena kia muingi kuhithurio ria mabilioni ma mbeca makoretwo makiura na njira rikiriga mutambo-ini wa eCitizen. Riu urugamiriri wa thirikari ni weyumiritie kuregana na ndeto eno. You have a deficit of 5 billion.
Mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũthũrimi wa kĩgĩna kĩa mũingĩ, andĩki a karua atatũ arĩ hamwe na ndagĩtarĩ Chris Kiptoo wa kĩgĩna, ndagĩtarĩ Belio Kipsang wa ũthami na mũrũnawe wa ũkinyanĩria engineer John Tanui mekinyia ta ũrĩa marathĩtwo. Kiptoo akĩoya mweke ũyũ kũregana na riboti ya mwanya ya mũthũrimi wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. We are also keen to have this matter sorted because there's a lot of public interest, and we are trying to provide the information required because the last 3 years we have really worked hard to make sure we settle this matter once and for all, because you can see for many years, almost 10 years, there was no contractual obligation. Kũringana na Kiptoo, hatirĩ ciringi ya mũingĩ ũrĩte mũtambo-inĩ wa eCitizen na Kenya matibatie gũkorwo na haho yothe. We have tried to regularize things and make sure that we comply with the law, and we will provide all the information required. I want to assure Kenyans from 2023 up to onwards, there is no money that has been lost, to my knowledge. But we are subject to audit. No mĩario ya Kiptoo yarahũra ndũgama na ũhiũ na wabici ya mũthũrimi wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Wabici ĩno ĩkĩregana na riboti ya rũhonge rwa kĩgĩna atĩ ndĩamaheire mweke mathũrime moimĩrĩra ma riboti yao. Haha Kiptoo na aruna ake makĩarĩrwo kĩng'ang'a-inĩ ta maabitha thirikari marahenania hatarĩ kũbucia. I wish also we had the chance to discuss this audit report with the auditor, because there are things here that we also feel we could have provided. This is the disadvantage of a special audit, because a special audit you never get the chance to reply. But actually this report was shared with the Treasury, and there is a submission that was made to the office. Secondly, even the final report, it has been shared as indicated there. Even the final report was also shared with the Treasury as indicated in the forward by the Auditor General. So the report is with the Treasury. Maũndũ mangĩ marĩa andĩki a karua ya makararĩtie nĩ ũhoro atĩ mũtambo wa eCitizen nĩ ũtonga wa mũndũ kĩũmbe. Magĩtetana na kuga mũtambo ũyũ nĩ warĩkirie kwĩgwatĩrwo nĩ thirikari, ĩndĩ ciũria ikĩyumĩria cia nĩkĩĩ gĩtũmi ũrĩa wa ũthondekiri athiĩtio na mbere na kũramata akĩheo rũtha rwa gwĩka ũguo nginyagia mwaka ũkĩte. The government of Kenya opted for an out-of-court settlement with Webmaster Kenya Limited. This led to the handover of the eCitizen system to the government of Kenya. The vendor agreed to completely and unconditionally hand over the eCitizen platform to the government of Kenya. The handover entails the following action points. A complete and unconditional surrender of the source code for the configured GOK instance. Ona kũrĩ ũguo Kiptoo ndanĩrĩcia gwĩtĩkĩra mahĩtia mamwe ta ũthamia wa kĩgĩna kuma mũtambo wa eCitizen nginyagia akaunti cia andũ kĩũmbe. Ĩndĩ agĩtetera na kuga ũndũ ũyũ nĩ ĩrĩkĩtie kũrũgamio nĩ ministry ya kĩgĩna, kũrĩa ningĩ ministry ĩno ĩteteire kumana na kũrengwo gwa ciringi 50 harĩ motungata marĩa ahũthĩri a mũtambo ũyũ mabataraga. It was established that during the period prior to 23rd January 2023, the National Treasury did not come up with a prorating ban. Instead, the convenience fee was charged at 50 shillings or $1 per transaction, contrary to the Gazette notice. In this regard, 1.80794625.7 billion and 3.3338989 million US dollars irregularly collected from the public. Hadi ni Kameme TV letora ni Bataru wa Mwangi. Wende riboti ya Bataru wa Mwangi tunegereria mweke wa guthumura ndugathie kuraya ndiracokereria. Kabla nichukue simu yako, wacha nikwambie. Ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi, nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu. Nimeuma kamawe na masikia uchungu. Nikajua, haya, kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kwa ndani ya dengu. Ai, masikia uchungu. Ili kuset mawe kwa ndengu kama sikiza tune yako, dial *811*616#.
Get ready for a holiday full of non-stop adventures with StarTimes. Recharge your subscription for 2 months and get upgraded to the next bouquet. What do you say to that? Laugh out loud with Bluey on CBeebies. Battle alongside Armor Hero Hunter on ST Tunes. Team up with the Teen Titans on Toonami. Fly high with Super Wings on ST Kids Plus. Power up with the Powerpuff Girls on Boing. Zoom out with Robocar Polly on Jim Jam. Discover fairy tale magic at Regal Academy on Da Vinci Kids. Recharge your subscription for 2 months and get upgraded to the next bouquet. This holiday, adventure begins at home. Download StarTimes on app to watch your favorite shows anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. Tahura bisha uhotete kwigwatira mugunda wa thogora mubashirire kundu kwega kuongerere gikiro na kwina maratathi mothe. Tabarira ya kiumia giki turakurehera migunda miega ungigura wigithie na wake mucii. Gura mugunda matire na factory ya guthondeka migunda ingi. Wakinya ni kuthakaria haria wikaraga ni tugukwiyira thiri cia uri ungianjiriria rugendo ruru utakuna mawatho ma mwene nyumba. Thutha wa maya mothe ni tugukuonia nyumba ingi njega iria tuhaririirie. Nituonane muthenya wa kiumia ciehanda thaa 2 cia utuku. Ino ti tabarira ta iria ingi, ni rugendo rwa guthoma, kuhiga na gukinyaniria kiroto giaku. Na ota mutugo o mundu ni murore. Mwiroreri mwende ni ndacokereria tung'etie mangi maria matigarite na ni ati kiama kia arutani a thukuru cia secondary Kuppet ni kiugite gitiigwitikiria mubango uria thirikari iri naguo wa guthamia kigina kia marihi ma thibitari ma arutani kuma kambuni-ini ya Minet na kumatwara mubango-ini wa SHA. Kiama giki kiugite mubango uyu ni ukumacungiriria kurwo ni moguni maria mateithikaga namo rungu rwa mubango uria mari naguo kwa ihinda riri. Riu makiro makini gutire undu muguka metikire maundu megie arutani makorwo magitwarwo mwena wa SHA. Gathoni Wang'ang'a na riboti ino. Kiama kia arutani a thukuru cia secondary Kuppet ni giukiriire thirikari ni kumaherithia kumana na rianirira riayo ria guteaniria na kunina mubango wao wa kwamukira motungata ma urigitani wa Minet na guthingiririo mathamirio mubango-ini wa SHA. Katibu wa Wizara ya Elimu Bwana Bito Profesa, yeye hata si TSC secretary, yeye si chairman, anaenda kuongea ati walimu wataenda SHA. Hapo tunaona hii ni madharau ya kutosha. Tungetaka mazungumzo yafanywe, mikakati ifanywe. Gitogoretio ni mwandiki munene kiama-ini giki Akelo Misori. Kuppet maugite ni mehandite wega gutetera murugamo wao wa kuregana na mubango wa thirikari kumathamiria kuma mubango-ini wa Minet ginyanagia wa SHA, makiuga no meguthi igoti-ini. We are not going to accept any government scheme to metamorphose our scheme to SHA. Misori ni atetete akiuga thirikari irenda kuherithia arutani kuona honge ingĩ ta cia ũcirithania hamwe na aruti a wĩra mbunge-inĩ marĩ rungu rwa mĩbango yao mwanya ya kwamũkĩra motungata ma ũrigitani nao matirathingĩrĩrio gũthamĩra SHA. We hereby inform the government that teachers will protect their special medical scheme with all the tools at their disposal.
Oho nĩ kiugĩte mũbango ũyũ nĩ mũgarũ na watho na mĩtaratara ya ũruti wa wĩra, kuona mũbango wa Minet warĩ ngirimiti-inĩ ya ũruti wa wĩra wa mwaka wa 2025 nginyanagia 2029 ĩrĩa mekiranĩire irore gatagatĩ kao na kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra arutani TSC. The Teachers Service Commission did not tell us that they are going to transfer our medical cover to SHA. It means that we are going to be on the streets. Kĩama gĩkĩ no gĩtetete gĩkiuga ona arutani aya mathamirio mũbango-inĩ wa SHA nĩ mekũrwo nĩ moguni marĩa marĩ na rungu rwa Minet, thirikari ĩgĩthingatwo kũmenya. Mwiroreri mwende nĩ ngũkwĩrithĩirie nĩ tũrĩthie gĩikaro-inĩ kĩa AMREF na rĩu nĩ hĩndĩ mararia na andĩki a mohoro, reke tũthiĩ kwemwe tũigue nĩ marĩkũ mararia megiĩ mũtino wa ndege ũrĩa ũhanĩkire mwena wa Mwihoko. And the community and families at the crash site. Our thoughts are with them as well, and we extend our deepest sympathies to all affected. We're working closely with the relevant aviation authorities and emergency response teams to determine the cause of the accident. Security personnel and investigators are currently at the crash site, and we will await the official findings before commenting further on the circumstances. We are grateful for the support from members of the community, the police, Kenya Defence Forces, Kiambu County officials, Red Cross and AMREF staff for their unwavering support at the scene. We would also like to thank the media for their concern. As we continue to find out more, we kindly request patience and understanding. We are committed to sharing accurate and timely information as it becomes available. All official updates will be issued through AMREF Flying Doctors Media Contact Center here at the Weston Hotel. Thank you so much. Any questions? Question here. I'm Kigina with K24. At the site of someone on speaker, the black box to hand to authorities. Have we had some success on that end? The search is ongoing as we speak, and we are waiting for the official communication on what is recovered at the site. At the moment, we have no information on what has been recovered from the aircraft. Thank you. I have a question. Yes. The question is, apart from the tragedies, apart from those in the aircraft, are there other, probably from the communities from where the crash happened, are there any other human losses? Yes. We are informed that the aircraft went down in an estate, so there are communities who live in these estates. Sadly, 2 people lost their lives, and that's the information as that. So continues, and we hope that's the worst that we have. Thank you. Acio nĩ arũgamĩrĩri rũhonge rwa AMREF nĩ arigitani magĩtarĩria makĩria ciĩgiĩ mũtino ũcio na makiuga ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere. Tukira riboti ĩngĩ nĩ atĩ atongoria a thothaitĩ cia kahũa nĩ mamenereirie Minister wa thothaitĩ Wycliffe Oparanya nĩ kũgeria gũkinyanĩria mũtaratara wa marĩhi ma ĩmwe kwa ĩmwe nĩguo ũrakũrĩkana ta DSS kũrĩ arĩmi a kahũa na gĩthũri rĩu makĩrũ makeni matigwĩtĩkĩria mũtaratara ũyũ ũkinyanĩrio. Maya meyumĩririe hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa ũgũtongoragio nĩ mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba ũrĩa ũkĩrĩire atongoria a kuma icigo iria cikũragio kahũa nĩ kwaga gũtetera arĩmi ndeto-inĩ ĩno. Mũmbi wa Chege nĩ ũratũithĩranĩria ici. Ndereti ĩkonainie na ũrĩa arĩmi a kahũa mabatie kũrĩhwo ndĩronekana atĩ gũthira na ihenya. Arĩmi magĩkinyĩrĩria kũregana na mũtaratara wa marĩhi ma ĩmwe kwa ĩmwe wa DSS. Arĩmi aya makĩerekeria morũrũ mao kũrĩ Minister wa thothaitĩ Wycliffe Oparanya nĩ kwenda gũkinyanĩria mũtaratara ũyũ ona thengia waguo gũkorwo ũrũgamĩtio nĩ igoti. Ta mũrĩmi
haria iratukinyirie ikiriha last year to the society level to the ndegakire hau itige murimi adirwo nake ni management cia society tondu makoro ni meguthi na mbere na implement circular ya minister one ni mekuraga murimi DSS bawira akinyete ikinyio bau ubangira ndagutwarwo egokorwo ari ugwati go cooperative egokorwo ari ugwati go sako ira tunacio igukora ari urugwati go support ira ibago murimi. Mubunge wa Githunguri uria uma mucemanio uyu nyokirire atongoria aria maumite icigo iria kahua gakuraga ni kwaga kurumbuia mateta ma arimi aya. Why are the governors quiet and they are the gatekeepers and custodians of devolution? Why are we centralizing services yet we are supposed to be decentralizing services? Why? Bundi igwa hizo decisions ciao nimego take step ikurete thina munene muno matira need kuthi on the streets no steps isu arimi mangi take ogumuga nindiramenya it will be disastrous for our country. Wamushoba gikomithia aria maraigeria uteti urimini wa kahua mieri yake kinyitwo baru ni muikaririgite wa Kenya Seed Company wa Goigereshe. Kwa gure kai tutige politics cia kahua reke kahua rita riri kathikirirwe tarimi makawa na matwe kuribwa na watho ria uraretwa reke oretwe kuna kuthikaniriria public participation ikitwe bara kwagirire. Tumesema sisi hatutaki siasa ya one term ama two term kwa kahawa. Tumesema sisi atukuli one term, atukuli two term. Ukiri uguo atongoria aya ni makinyanirie gutengemania mateta ma arimi aya kuri President William Ruto niguo gutigirira kihonia ni kionekana. Kubaliana kuna memorandum wametengeneza, wakimaliza kutengeneza watanipatia nipeleke kwa ofisi ya rais pale Harambee House na nitapeleka. Mia ya kahua ni ameta State House amorie niki kimera akaritie tondu ni twamuthurire na no twende succeed no ndego succeed na githuri ego succeed na kwinyihiria andu na guthikiriria andu. Ngiribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Mubi Washege. Kogena kuo mutongoria wa bururi William Ruto ni areganite na ndeto ati ni atirikire onjori ya gikiro gia thi na atwarithia anduthi aria eragira ni akamacenjeria miturire hindi ya campaign cia githurano kia mwaka wa 2022. Akiaria rithingira-ini wa iregirire gucemanitie na atongoria ikundi cia atwarithia anduthi kuma guothe bururi-ini, President ugite kioneki giake kia bottom up no kirathie na mbere na kurutithio wira na gitanyitwo kwagirithia miturire ya Kenya makiria a gikiro gia thi. Thutha wa mutongoria wa bururi William Ruto gukirirwo kwa ihinda agikwirwo thirikari yake ni ariganirwo ni Akenya gikiro gia thi aria mamukuire kinda yaya na kura ciao na makimutua mutongoria wa gatano wa bururi kugerera kioneki kia bottom up. Umuthi President yeteteirie kiuga ndari ariganirwo ni ciirano iria eranĩire hindi ya campaign cia githurano kinene kihituku. Akiaria riria gucemanitie na atongoria ikundi cia atwarithia anduthi kuma sub county ciothe guku bururi-ini aria makumucerire thingira-ini wa iregi, President ugite ndari ariganirwo nio hamwe na atumia a thoko na onjoria a biashara nini mugaru na uria koretwo agikuirwo. Kuna watu wengi wananikejeli kwamba inaonekana wewe bana ulisahau bodaboda na mama mboga katika mpango yako. Simewasikia? Mimi nataka niwajibu leo. Bottom up nilisema in every government policy that this administration has rolled out, it has been informed by the bottom up philosophy. First, taking into account the people at the bottom of the pyramid. Niongereire kuga thirikari yake koretwo muharino wa mbere kugacirithia miturire ya muingi wa bururi kugerera tabarira ngurani iria ikoretwo igithundura na muoroto wake ni gutigirira mukenya wothe ari na itemi uthii-ini wa nambere wa bururi hatari guthutukania uhoti wake wa kibeca. Hii Kenya haitakuwa Kenya ya watu wakubwa peke yao, itakuwa Kenya ya kila mtu, yule mdogo, yule wa katikati, yule mkubwa.
Mĩario ya president yũkĩte rĩrĩa atongoria a mũng'ethanĩro makoretwo makinyũrũria mũbango wa thirikari wa bottom up, makiuga wario maheni ma kũhĩngĩca mũingĩ wa bũrũri hĩndĩ ya kambeini, na rĩu matigĩtwo mekonotete na mahatĩrĩrĩkĩte makĩria kumana na tabarĩra iria thirikari ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria, kuma mũbango wa ũrigitani wa SHA nginyagia mũbango mwerũ wa ũheani wa ngombo cia mathomo ma university, tabarĩra iria ironeka kũhatĩrĩria mũingĩ handũ ha kũmateithĩrĩria. Si ndio? Katika uchaguzi iliyopita group mbili zilikuwa katikati ya mambo ya uchaguzi. Boda boda na mama mboga. Nani ameintroduce boda boda na mama mboga katika conversation ya taifa letu la Kenya? Si ndio? Na ndio leo hakuna mtu anaweza kutishia biashara ya wanabodaboda. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimũ-inĩ yaku mũthĩ *811 *48#. Sahara Real Estate marakwira mwoko uyu ndugathire utari na handu ngita haku tondu wina ciringi 180 cash wina brought very prime mwena wa Kithioko thiini wa Sahara Zuri Gardens Phase 3 iria cie mita 100 tu kuma Thika Garissa Highway na kurigania na shopping center. Wihike wigire brought Kithioko Sahara Zuri Gardens Phase 3 na ciringi 180 cash ningi no urihio kahora kahora. Ningi mena brought ingi mwena wa Malaka Ngundo Road na thogora wa 595 wagura cash. Ohoro makiria na kubook site visit hura 0716664455 na oshera wa Vicine Kamakis Greenspot Towers 7th floor office F7. Sahara Real Estate tuliehokeku. Gatano tareki 8 mweri wa kanana kambuni ya Pwani Oil ni gacera matura ma Kajuko, Gicahomi, Gathegi, Kiandiga mwena wa Githunguri kunyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria. Ni magoka gukuonia njira ya gukama ugitumira Sawa Milking Jelly, maguta maria makoragwo mari soft magatigirira ati ng'ombe yaku ni rakamika na njira njega o ati ndingehitha iria. We murimi wa iria ni ukeyumiria wona uria maguta ma Sawa Milking Jelly mokite gukuguna urimi-ini waku. Ni Friday tariki 8 mweri wa kanana kuria Kajuko, Gicahomi, Gathegi na Kiandiga. Mwirari mwende ni ndacokereria tuingire itena ria gatatu ria mutamburuko witu utuku wa umuthi na ni ati governor wa county ya Kiambu Kimani wa Matangi ni ateteire riendekithia ria kwambatiria ngathi tauni ya Thika kuma gikiro kia muthubari nginyagia kumitua mucii munene akiuga ni kinyanĩire ikiro iria ciagĩrĩire kiwatho. Governor wa Matangi uria watinda mbere ya kamiti ya Senate igiutamburukia wa mahinya atarĩirie namba nene ya iganda irĩ tauni-inĩ ya Thika
Thika ũndũ ũmwe na kũgacĩra kwa mabarabara, mathibitarĩ hamwe na tabarĩra ingĩ cia thirikari nĩ kĩonereria atĩ Thika nĩ ikinyanĩirie ikĩro na kĩrĩa gĩtigarĩte kwa ihinda rĩrĩ no kũhambio ngathĩ ta ũrĩa Mwaura wa Gunya aratarĩria. Thabarĩ ya kwambatĩria ngathĩ taũni ya Thika kuma gĩkĩro kĩa mũthubarĩ nginya kũmĩtua mũciĩ mũnene nyitithirio Thing'a ũmũthĩ thutha wa gavana wa kaunti ya Kiambu Kĩmani wa Matangi gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya seneti ĩgiĩ ũtambũrũkia wa mahinya gwa itĩna rĩa mbere nĩguo gũtetera rĩendekithia rĩrĩ akiuga ihinda nĩ ikinyu Thika gũtuo mũciĩ mũnene. If given the city status is not only a benefit to the people or the neighbors of Thika, it is to the entire Republic of Kenya, because there are things unique to our placement, to our industry, to our production that benefit this country, which I'll be touching on very soon. Wa Matangi ũrĩa uma hamwe na memba kamĩtĩ ĩrĩa yamũrĩtwo gũkinyanĩria ũndũ ũyũ. Kamĩtĩ ya bunge ya kaunti ya Kiambu ĩgiĩ mĩbango, gĩkundi kĩa igithia kuma taũni ya Thika, arũgamĩrĩri mũthubarĩ hamwe na angĩ ahinyĩrĩirie ikinya rĩrĩ ona nĩ icerere gũkinyanĩrio kuona Thika ĩrĩ na ikĩro ciothe iria ciagĩrĩire nĩguo gũtuo mũciĩ mũnene. We already have contractors on site right now developing and building roads, Chair. And we would like to take this opportunity with your agreement, Chair and Senators, to indeed do a physical check of what the facts that we are putting across here and come and pay us a visit. We are already upgrading the roads in Thika to bitumen standards, some of them that had not been built, others that we are expanding already on site, Chair. Kũringana na wa Matangi taũni ya Thika nĩ ikinyanĩirie ikĩro ciothe iria ciagĩrĩire kwambatĩrio ngathĩ kuona kuma waki wa mabarabara makoretwo mũbango-inĩ wa gũciararamia na gwaka ingĩ njerũ ũndũ ũmwe na gũciĩkĩra matawa ĩrĩ na mũbango wa kĩrĩu wa gũtegeka ũrĩa nĩ wa mbere bũrũri wothe ĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka mataũni manene marĩa mangĩgunĩka na njĩra nene ũndũ ũyũ ngĩkinyanĩra. Less than 25 kilometers of Thika's placement is the biggest water reservoir in this country, Kirinyaga Dam. We approached national government and we had a discussion with the President of the Republic, and he agreed and signed and acquiesced and granted an extra storage of 10 million liters, cubic liters of water specific to Thika use in readiness for the expansion and the growth of Thika into a city. Ciĩgiĩ ũtambia wa maĩ wa Matangi ugĩte Thika nĩyo nyene ĩmwe ya damu iria nene mũno cia ũtambia wa maĩ bũrũri-inĩ ya Karĩmĩnũ. Gũkũ Thika ĩrĩ na ũhoti wa kũheana motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kumana na namba nene ya mathibitarĩ manene marĩa marĩ mũciĩ-inĩ ũyũ. Arĩ thutha wa gũthingĩrĩrio nĩ maseneta atarĩria ũhoti wa Thika harĩ gũkinyanĩria motungata maya. We have already embarked on one expansion of Thika, but not only expansion of Thika, but building of other infrastructure around Thika, comprising of level 3 hospitals to offload the pressure in Thika. We are already at an advanced stage, Chair, of building a hospital within about 5 kilometers called Makongeni. Ũndũ ũyũ ũgĩkinyanĩra Thika ĩngĩamũkĩra moguni matiganĩte ma kĩmbeca kuona ĩrĩheagwo mbeca ciayo nĩ thirikari nene mũgarũ na ya kaunti. Kwamũkĩra kĩgĩna gĩa ũteithio kuma ikundi cia nja wa bũrũri hamwe na ũkinyanĩria wa tabarĩra itiganĩte iria ingiumana na itua rĩrĩ. We will not be a challenge to Nairobi at any one time, Chair. Neither will we have any conflicting interests. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya. Kũngĩ nakuo kũrokire ndeto ya kĩeha itũũra-inĩ rĩa Gomongo kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 40 gũkorwo ũragĩtwo na mwĩrĩ wake ũgatiganĩrio mũgũnda-inĩ ũmwe wa mũcere mwena ũcio. Kũringana na ikari mũtumia ũyũ ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Elizabeth Wawĩra aratindĩte mũthenya wa ira arĩ mwega na marekwĩra aratharĩkĩirwo mathaa-inĩ ma ũtukũ kũrĩa aranyitirwo kĩa hinya mbere ya ũragĩtwo kuona mwĩrĩ wake ũkorirwo ũrĩ njaga. Rĩu nĩ morĩtie thirikari ĩgacĩrithie ũgitĩri mwena ũcio. Twarĩ wa Kĩarie aratarĩria. Ni aikari ya itũũra rĩa Gomongo kaunti-inĩ ya Kirinyaga maihũrĩtwo nĩ kĩeha kĩmako thutha wa kũhithũkia mwĩrĩ wa mũtumia ũkũrũ wa mĩaka 40 oragĩtwo na mwĩrĩ wake ũgatiganĩrio mũgũnda-inĩ wa mũcere. Kũringana na aikari, mũtumia ũyũ Elizabeth Wawĩra aratindĩte mũthĩ wa ira gwake mũciari mwega, no mũthĩ mathaa-inĩ ma kĩroko makorire mwĩrĩ wake arĩ mũrage. Ngũthiĩte wĩra kũgacũra no kanda igua hai kwĩna mũndũ mũrage gũkũ Gomongo
ndoka ndona nima ndari nguo tuko twikaraga mburoti imwe no ni party imwe tu ya murata tukorire oragitwo auma muripe akarutwa nguo ciothe alafu kiongo ni taithiga tondo auma mwaturanie kiongo kiothe uguo. Mutumia uyu auma na nguraro njuru kiongo na nguo ciake ciuma ndarurange magikwania kwambite kunyitwo kia hinya mbere ya oragitwo. Mundu egokaga varia ndukauga kuna mutumia komete varia te nguo so twesira uka kuona no cia komete ate nguo riu ukatwakora ni mundu oragitwe no ria kubanaga uru muno to tarunda umenginya na nguo mwena wa thi plus auma gumbirwe na burana othio kogunda kamenyeke iratu ciake ciuma wava nginya na ngobia kogunita kumanisha kuna ndo malikarava maramukaberia maroka marambie kuvuruga na rastoka dwara thiaroragirwo na vau. Giko giki giukite riri ciiko cia njuragano cia atumia ciongerekete kaunti-ini ya Kirinyaga, ndeto ino igikira atumia wagagu. Ici cia atumia kuragwo reke njuge ni cingibite muno tondu mutumia tari kwina guoya na mundu akiuma thoko na aretigira kuinuka utuku koguo aroba mirigo yake tene akainuka tene tondu kungituka ni thina na mundu ndaithia kombole kundu nyumba kana ikale kundu aliwe nginya atumia ni maroragwa. Giko giki giekwa ni giko kia magigi muno totania ndenda ona nginya mutumia oragitwe no muthini ndona mundu oragitwe no kitikwa ni mundu uri oragitwe ni mundu nginya mundu muramenya. Itura riri ria Gomongo ciiko cia wikinae ni icokereire aikari makienda ugitiri ugacirithio na uria wari cibu wa itura riri warugamirio wira acokio. Twambe tucokerio matawa maya kwage kugio na utheri. Wa keri njohi ni ingihite muno itura riri. Wa gatatu cibu uria wari guku ri uria wabutirwo ri acokio wira. Tondu ucio ni ahotete gucokia security na maundu maya matiakoragwo kuo. Area no gutina security njega totaru kuna matao ma barabara kuna street lights na bado waziwakangi kuna kimulika mwizi kivaria kione kirutaga wira koguo no turie tucokerwe matawa security gutire na njira ngubi security turenda security mono na to nginya area no ni kundu kuothe kura batara security tondu takura na security giko giki gitingira ikikire ni giko gitigite ikari ya itura ria Gomongo na makiria atumia na wagagu na guoya kuona ngero iria ikoretwo igitungia atumia ithiete na mbere na kuongereka kaunti-ini ya Kirinyaga riu makenda ugitiri ugacithio na njira nene. Handu-ini ha Kameme TV kuma itura ria Gomongo kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiarie. Mwiroreri riboti iyo ya kuma kaunti-ini ya Kirinyaga igutuhe mweke wa guikiria ringi ndugathie kuraya gicokereria tuingire iharo-ini tumenyane kuo gwatinda atia. Gatano tariki 8 mweri wa kanana kambuni ya Pwani Oil ni igacera matura ma Kajuko, Gicahomi, Gathegi, Kirinyaga mwena wa Githunguri kunyitana na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria. Ni magoka gukuonia njira ya gukama ugitumira sour milking jelly, maguta maria makoragwo mari soft magatigirira ati ng'ombe yaku ni irakamika na njira njega o ati ndingihitha iria. We murimi wa iria ni ukeyumiria wona uria maguta ma sour milking jelly mokite gukuguna urimi-ini waku. Ni Friday tariki 8 mweri wa kanana kuria Kajuko, Gicahomi, Gathegi na Kirinyaga. Ngoro yakwa ni gukwambararia ikugocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ugituma nduike muira wa utonga waku. Ni thengio ni maria unjikagira ona nguhitiirie no uthiaga na mbere na kundathima na nikio ndoiga ngoro yakwa iguture thererukite igucokagiria ngatho ni maria unjikagira. Rugambi ruru rwa ngoro yakwa ruthondeketwo rutuike wira kuri andu aria marakuhurira riria marakuhurira magathikiriria mawiko maria Ngai agwikire. Kwigwatira skiza tune ngoro yakwa hihinya *811 *487 hash wigwatira skiza tune ngoro yakwa tarugambi thimu-ini yaku umuthi ukeni aria othe marakuhurira thimu *811 *487
Zahara Real Estate marakwira mwoko uyu ndugathire utare na handu ngita haku tondu wina ciringi 180 cash wina broti very prime mwena wa Kithioko thiini wa Zahara Zuri Gardens Phase 3 iria cie mita 100 tu kuma Thika Garissa Highway na kurigania na shopping center. Wihike wigire broti Kithioko Zahara Zuri Gardens Phase 3 na ciringi 180 cash. Ningi no urihe kahora kahora. Ningi mena broti ge mwena wa Malaka Ngundo Road na thogora wa 595 wagura cash. Ohoro makiria na kubook site visit hura 0716664455 ano share wa Vicine Kamakis Greenspot Towers 7th floor office F7. Zahara Real Estate tulie hokeku. Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre nĩ amu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco ũkai rĩu na ndarama ona ciĩgamba nĩ amu nĩtũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV. Nĩtũnyitanĩre o mũthenya wa gatano kwanjia thaa 4 cia ũtukũ na mũthenya wa kiumia kwanjia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kĩgoco live bar nĩtũmũgoce ta Daudi nginya ciohoke. Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Na gĩtio kĩnene mwĩroreri rĩu njĩtĩkĩria ngũhungure iharo-inĩ tũmenye na kuo maũndũ matinda atĩa no torĩa ngũkwĩrĩte tũkĩambĩrĩria mũbira gatagatĩ ka Harambee Stars na timu ya bũrũri wa Angola nĩ gũthiaga na mbere na rĩu mũthako ũcio nĩ ũrĩkirie gũthira na twakorwo tũkĩrĩkia tũrĩ draw ya bao 1-1. Ũguo nĩ kuga timu ya Harambee Stars no ĩthiĩte na mbere na kũnyitĩrĩra ũtongoria wa gĩkundi kĩu na thengia gĩkorwo Morocco nĩ gũgĩkorwo ĩgĩthaka na ndĩrenda tũthiĩ 1-1 nginyagia kĩharo-inĩ gĩa Kasarani tũnyitanĩre na Ng'ang'a wa Nyokabi nĩguo tũtarĩrie hihi maũndũ mahana atĩa na kana mbeca rĩ kũrĩ kĩndũ thutha wa timu kuma draw angĩkorwo nĩ ũranjigua mwaro nĩ waku. Thegio muno Njoroge wa Kimani wĩ kũrĩ gũ studio no toguo wakorwo ũgĩkiuga nĩ atĩ ũranyamũkĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe ndĩ gũkĩharĩ-inĩ kĩa Moi International Sports Center Kasarani na kũrĩa ndagĩka nini ka ndagĩka 30 ũguo timu ya bũrũri Harambee Stars yakorwo ĩgĩkiuma kabati ya bao 1-1 na timu ya bũrũri ya Angola. Ũguo nĩ kuga timu ya bũrũri Harambee Stars nĩyo ĩgĩtongoretie gĩkundi-inĩ kĩa A thutha wa gũthaka ngucanio igĩrĩ. Timu ya bũrũri Harambee Stars ĩgĩkoretwo ĩgĩkĩmatha pointi 4 ũguo nĩ kuga ĩtongoretie mbere ya njorua maita merĩ agĩkombe gĩkĩ timu ya bũrũri ya Morocco ũndũ ũmwe na timu ya bũrũri ya DRC Congo arĩa mũthenya wa ũmũthĩ makorirwo magĩkĩandĩkithia ũhotani wa bao 2-0 magĩthaka na timu ya Zambia kana Chipolopolo ngucanio-inĩ ĩrĩa ĩgĩthakĩtwo mathaa-inĩ ma thaa 11 kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Stadium. Njoroge otoguo ũrakĩona thutha wakwa nĩ atĩ macambĩki nĩ mekwĩyumĩrĩtie na njĩra nene mũno makĩria gũkũ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani na kũrĩa magĩkorwo magĩkĩrorera mweke wa gũkĩona timu ya bũrũri Harambee Stars rita rĩa mbere thutha wa kĩharo gĩkĩ gũkorwo gĩkĩhingũrwo werũ na gũkorwo magĩgĩkenerera mũno nĩ ũrĩa timu ya bũrũri Harambee Stars yagĩkorwo ĩgĩka. Nĩ ndaigua gweta kĩndũ kĩgainie na kĩgena nĩ kuga atĩ timu ya bũrũri Harambee Stars rĩkana mũthenya wa Jumamothi nĩ makorirwo magĩkĩrĩrwo o ũhotani marĩkoragwo magĩgĩtugwo na ciringi mirioni 1 o mũndũ na magĩkiuma kabati magagĩtugwo na ciringi 500,000. Ũguo nĩ kuga kabati ya bao 1-1 ndagĩka nini hĩtũku na timu ya bũrũri ya Angola yagĩkorwo ĩgĩkĩmahe ciringi 500,000 o mũthaki. Nĩ tũgĩkorwo tũgĩbuatĩrĩra tũgĩkorwo tũgĩkĩona kana nĩ makĩgĩa mweke wa gũkĩnyita kĩgĩna gĩkĩ. Kwa ndagĩka ĩno ngwendaga ũhe rũtha ngorũnganĩria na macambĩki erĩ tu kana atatũ arĩa megũgĩkinyĩtie kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Nyayo Stadium na ũnjĩtĩkĩrie ngorwo gĩcenjia lugha ngorwo gĩthiĩ gĩthweri-inĩ hanini nĩguo tũgĩkorwo tũgĩkaranĩria nao. Pengine karibu sana ndani ya runinga ya Kameme TV. Pengine uanze na majina, utuambie jinsi ama umefurahia na jinsi timu ya taifa Harambee Stars imeweza kucheza mechi ya siku ya leo. Kwa majina mimi naitwa Alex. Leo nimefurahishwa, leo at least tumekuwa na ile effort ya kushinda. Alafu kulikuwa na ile suggestion ya wale ambao wafiki bei ya ticket, kuna ile screen inaweza kuwa hapo nje. Alafu tungetaka kucongratulate wa
Kenya Sostino Odhiambo ametu nini leo ametuwakilisha. Pengine umefurahishwa na jinsi Wakenya wameweza kutokea na jinsi vijana wa nyumbani Harambee Stars wamecheza licha ya kuwa walikuwa wachezaji 10 kwa zaidi ya dakika 70. Mafans leo at least wametokelezea leo. Wamemake effort ile kuonyesha Kenya inaweza. Game ya Morocco Sunday. Sunday tunamaliza. Tunawish Kenya all the best. Joro ogwo neguo andu marakiuga guku kiharo-ini gia Kasarani na ngwenda gukuririkania mwira ngunegerete mwaro wi kure mwena wa studio ni ati ngucanio ya gatatu timu ya bururi Harambee Stars magakorwo magithaka na the Atlas Lion yo ni timu ya bururi ya Morocco muthenya wa kiumia ni tugagikorwo tugigieterera gukiona uria timu ino igagikorwo igigika kana ni gakigia na mweke wa gukigata tigiti wa quarter final. Ungikorwo na utangikorwo no rungi wa kunjuria Njoroge wa Kimani ngagucokeria mwaro wi studio. Thengio muno ng'ang'a wa Nyokabi tugukihoka thirikari ikiririkana athaki ona ho ikiririkanire andiki a mohoro maragimemerekia ndeto eno matigagituike no gugitariria ni manengerwo mita ni manengerwo nuthu mita ona makiume na kanyamu. Turore riboti ingi tuge ati thirikari ni gathikite mibango mikinyaniru ya kugacirithia ugitiri hindi ya mbitika cia chani rirathie na mbere niguo gwithema kuhurwo faini ni kiama kia mubira wa maguru gitaro-ini kia Africa CAF. Utuku wa umuthi Harambee Stars megucemanagia na Gora ngucanio-ini ya keri ya mbitika ici kiharo-ini gia Kasarani. Mibango eno yambikitwo thutha wa CAF kuhura FKF faini ya ciringi milioni 2.5 thutha wa ciiko cia uhogoku wa ugitiri kwiyumiria muthenya wa kiumia kiharo-ini gia Kasarani. Namba ya mabitha augitiri ni ongereirwo kiharo-ini gia Kasarani niguo gutigirira ciiko iria cireyumiririe muthenya wa kiumia itineyumiria ringi. Kamiti iria